Nyomo. Kwaro atia mutongoria. Aca ndire na uru. Uri okuwega. Ndio kuona thayo. Karibu ringi. Asanti. Yes. Githomo giki kia maundu ma mbeca ni kiroka wega. Niguo. Nigetha twagithukuma kindu mundu ekira kindu mondo ri. Twakimenya gukihũthira na njira njega na njira igucoka igune mundu. Wega ta wega. Now and in the future. Good. Giciara githomo gikoretwo gikiega. Pending na feedback yo nerio na ndirakiamukira kuma kuri andu. Yes. Karibu sana. Asante. Thengio muno kuma ririgana. Weto na undu ke akire wiki rai na maundu maingi muno. Wiki no rai na maundu maingi. But all in all, God is good. Sure. Riu muthenya wa muthi ri. Muthenya wa muthi na nyende tukorwe muno tukimurika uhoro wigi ngombo. Yes. Uhoro wa gukomba mbeca. Na tukiambiriria lesson ya mbere he andu watwirire ona ngombo. Watwirire shita kwatia the two of them name yari ngombo. He upward savings. Upward savings ya tukoretwo tukidiscuss kuiga mbeca ciaku. He downward savings riu niyo itagwo ngombo. Tugire no njire imwe ngiguteithia especially ugikorwo na discipline ya go save. Ukameka sure mbeca icio citiragukinyira. Ugi make sure mbeca icio citiragukinyira ni gukorwo ndina loan. Koguo mbeca icio ri ciukaga already cienenge. No ni kaundu gagibataraga discipline na gwiciria ni tugwika tukirora makiria thiini wa muthi. Yes. Uguo kwi mundu menyaga nema nie ndi mbeca ciagia moko-ini makwa. Yes. Tugire mbeca cioka moko-ini ri ni igia maguru tondu mabataro matarari ho ri ni maumagira. Koguo one of the discipline iri ongiheri ni ku make sure mbeca icio citina gukinyira. Uyo igure ngikwira tauriria tutararenga gwe NSSF nene. Yes. Mbeca icio no ireiganagira mahuthiro maku. Riria rongereirwo. Mbeca icio cioka no ireka atia no ireigana. Koguo ungihota kuhingia kioneki giaku na njira ya kuoya ngombo. Na ukamikaga sure ko ni kamushara kana kiria kiroka already gikirenge. Mbeca icio no irehota kuiganira mahuthiro-ini maku na ni gukuhe discipline imwe ya gu save. No ngiuga hindi no wona twambiriria githomo giki kia mbeca. Hindi no wambiriria kuingiria thendi. Nawe ni utuikaga kindu gitagwo financially exposed. Financially exposed ni kuga loan ni kwendia rwendagio. Wira wa financial institution ni kwendia loan. Koguo andu acio othe ni makorwo magigutharikira. Gutire mundu utarenda gukuhe thendi. Na thendi gutuikaga mugikuuga kindu kioneku ri gitire muthia. Koguo na wakiona haha ni uretirwo thimu-ini hari angi maragwita uthio ukoe kurio wahota gutuika mundu gukorwo wi ngombo ya loan. Sadi hari ndathomire ndeciririe mutungatiri uria twagithomire nake ari thiini wa githomo giki tondu tuthomeire ibuku-ini ria thimo 22 muhari wa 7 githoma ibuku riu ni riugaga ungikomba utari na ugi ni urituika ngombo ya mugukombithia na ringi ni hoto gwika tukienda tutikaingi. Yes. Uhoro wigie gukomba. Yes. Riu tukiambiriria bwana Nyomo ri ni twakinya ni uhoro wa ngombo. Yes. Riu ri ni angikorwo ndenda gwika kaundu na hini ndakiona ri hingire ngiko savings kana kira ndina kio ri gitiraigana uhoro wa kana gitiraigana gukorwo ngihingia ibata riria ndina rio kana uria ndirenda gwika. Niguo. Riu fati kwamba gwika atia ingĩkamake decision ya rĩrĩ rĩu nĩ ngũthiĩ gũkomba na ngũthiĩ gũkomba kwĩ Nyomo kana ngũthiĩ gũkomba kwĩ Ngoni kana ngũthiĩ gũkomba kwĩ Muthoni. Good. Ngwĩciria he maũndũ tamano ũguo tũkũrora marĩa matumaga either ngombo yagĩrĩre kana ngombo ĩthũke. Kĩrĩa andũ thiaga ũkaigua mũndũ akiuga niĩ tiga nĩ loan ndingĩkinyĩte haha. Nake ũngĩ ũgathiĩ ũkaigua akiuga niĩ ona ingĩmona ndiendaga kũmaigua. So ngwĩciria he maũndũ mana marĩa mũndũ abatiĩ gũthingatĩra. Wa mbere tugaga purpose kana gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ũkombe nĩ kĩrĩkũ. Na tugaga mũndũ akombaga nĩ ũndũ wa itũmi ithatu. Gĩtũmi kĩa mbere gĩtagwo na gĩthũngũ consumption. Consumption ni ũhoro wĩgiĩ mahũthĩro. Maũndũ marĩa ũhũthagĩra on a daily basis. No ũkombe wake nĩ mahũthĩro. No ũkombe tondũ gwaku gũtirĩ irio.
mau nĩ mahũthĩro so ĩyo tũmĩtaga consumption gĩtũmi kĩa mbere kĩngĩtũma ũkombe gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo emergency emergency nĩ maũndũ marĩa mokaga ma hinahi kĩũndũ ũtarabangĩire na thĩinĩ wa finance emergency classifyagwo he maũndũ merĩ wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo school fees mwana nĩ aingatirwo na nĩ ũrakĩenda mbeca cia kũmũcokia thukuru na ũndũ ũcio nĩ ũngĩ nĩ ũndũ horo wĩgiĩ ndwari ĩyo nĩcio emergency kau kangĩ ũtanona kaingĩra thĩinĩ wa maũndũ mau merĩ nĩ emergency ya kwĩyetherera kaingĩ harĩa he mahũthĩro nĩ kũrĩ nginya emergency ya kwĩyetherera atĩ nĩ ndairwo tũthiĩ hana na ndirĩ na fare ĩyo nĩ consumption ya emergency nĩ maũndũ mau merĩ then ũndũ wa gatatũ ũrĩa ũngĩtũma ũkombe mbeca nĩ kĩndũ gĩtagwo investment na ndĩrakomba mbeca ngonjorithie koguo maũndũ mau matatũ kũringana na gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ũkombe mbeca rĩ nĩ gĩtũmi kĩngĩtũma wagĩrĩrwo nĩ roni kana ndũgũthũkĩre na thĩinĩ wa hau tugaga ũngĩkomba nĩ ũndũ wa number one consumption kana nĩ ũndũ wa mĩhũthĩrĩre roni rũu no rũkaga gũthumbũra tondũ wakomba roni for example warĩa nda nĩ ĩrĩhaga ngombo nda ndĩngĩrĩha kĩ na yarĩa ũmũthĩ no ĩkenda rũciũ na yarĩa ũmũthĩ no ĩkenda rũciũ number two ũngĩkomba nĩ ũndũ wa emergency upward savings iria tũraugaga rĩ tũmĩigaga mũno nĩ ũndũ wa emergency atĩ kĩngĩũka kĩanio tukũ rĩ nĩ ngarũma thĩinĩ wa kĩondo kĩrĩkũ kĩondo kĩrĩa koguo namba tu ĩbatiĩ gũcũvwo nĩ your savings cingĩkĩaga kũigana rĩ niho tugaga atĩrĩrĩ the best borrowing nĩ ĩno ya namba 3 ũhoro wĩgiĩ investment kana ũhoro wĩgiĩ wonjorithia tondũ ndĩragĩra mbeca thiĩ ngũre ng'ombe ĩno nona nĩ ngũhota gũkama ĩrĩa irehe mbeca na mbeca ici nĩ irĩndeithia part ya kũrĩha kĩ ngombo ĩrĩa nona ndagĩra mbeca ndathi ndakombora mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩndeithia you see nĩ handũ ũreka atĩa nĩ ĩgacokia no tondũ tũkiugaga emergency itithiraga tugaga ũngĩkomba nĩ ũndũ wa emergency kombanĩria na investment tukauga ũngĩkomba igana gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana gĩbatiĩ gũthiĩ kũrĩ investment wonjoria nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20 kana nini makĩria nĩ cibatiĩ gũthiĩ rĩu kũrĩ maũndũ maya twĩtaga emergency koguo ingĩkomba ta 100 80 batiĩ gũkorwo ndĩracicokia thĩinĩ wa wonjoria either nĩ nduka yakwa either ndĩracicokia thĩinĩ wa mũgũnda nakĩo gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana batiĩ gũtwara kũrĩ thĩinĩ wa emergency 0% kana gĩcunjĩ kĩa noti gĩo gĩbatiĩ gũthiĩ kũrĩ maũndũ marĩa ma consumption kana ma mĩrĩre so maũndũ mau matatũ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ũkombe nĩ kĩnditaminaga warĩkia kuoya gĩtũmi kĩrĩa kĩbatiĩ kĩrĩa tauga nĩ investment that is number 1 tũgathiĩ rĩu he number 2 harĩa andũ aingĩ no ũkorwo wĩna gĩtũmi kĩega gĩatũma ũkombe no ũkorwo ikarĩte thĩ ũkona investment njega nĩgũtũma woe mbeca no ũgakorwo number 2 you don't have a plan kana kĩrĩa twĩtaga o ũrĩa twarĩ na personal budget thĩinĩ wa rũni nĩ kũrĩ budget before thiĩte harĩa kuga ndĩrenda 100 ndĩrenda 200 nĩ wĩikarĩte thĩ na ibuku na karamu ukandika maũndũ marĩa mothe ũrabatara ukamenya nĩ marĩ maũndũ maya rĩ marabatara kiwango gĩkĩ kĩa mbeca tondũ sana rĩrĩa tũkwaria na a lot of credit officers andũ arĩa makombithagia sana andũ aitũ mũndũ ingĩraga thĩinĩ wa bengi kana thĩinĩ wa SACCO kana thĩinĩ wa harĩa hangĩ ũgũkomba ukauga ngwendaga kuona kana no mũnyonere tũbeca ukorio ũkwenda cigana kanjĩra andũ aingĩ macokagia mũngĩnyonera cigana mũndũ aka for example bengi oria bengi kwendaga kũmenya kana no mũngombere bengi yake mũria we ũkĩendaga cigana nao mamũria ũngĩngombera inyuĩ mũngĩnyonera cigana ũguo na mangĩmwĩra mirioni 10 no ekuoya tondũ ona ũrĩa tugire mbeca cirĩ mũhũthia waciona nĩ ũkuoya koguo mũndũ ũcio ũndũ wa mbere agakwamba agakuonia ndararĩ na budget ndarĩ na ũndũ yani nĩ gwĩthimĩra wethimĩra reraga arĩmi angĩ mũndũ arũgamaga harĩa hake rũgongo ũkarora kĩaragano kĩa mũgũnda waku ũguo ukauga mũgũnda ũyũ ingĩona 100 nawe ingĩrĩma andũ mandambũre but ndũnaikara thĩ wamenya nĩ mbeca irĩkũ cigũthiĩ he bataraitha nĩ mbeca irĩkũ cigũthiĩ he mbegũ nĩ irĩkũ cigũthiĩ kwĩrĩba we no gwĩcirĩrĩria maũndũ mau rĩ me dangers igĩrĩ tondũ number 1 no wĩke kĩndũ gĩtagwo overborrowing overborrowing nĩ gũkomba mbeca makĩria iria ũrabatara wĩra wakwa kana mũgũnda wakwa rĩ
ũgũbataraga ciringi 100,000 no ndathiĩ ndakua 150,000 ĩto nĩ gwĩthimĩrĩra njugire ingĩona 150,000 so ndoka ndaikara thĩ tuge nĩ mũgũnda ngũrĩmaga ndagũra bataraitha ndagũra ndawa ndaruta mbeca cia rĩba ndaruta mbeca cia mbeũ ndatigwo na 50,000 ngiri ici 50,000 ngũtwara kũna nĩ ciatigara cirĩthiĩ harĩa tũkwaragia number one ha consumption ndatigwo na mbeca wĩra ũrĩa ũrendaga kũruta mũgũnda nĩ waruta no nĩ watigwo na mbeca ingĩ ũtahũthĩrĩte exactly koguo rĩ aingĩ rĩu nĩho wambagĩrĩria gwĩciria nanga nĩ ndetĩtio mbũri kwa mũtumia no nĩ kaũndũ ũtarabangĩ ti kaũndũ anga ndirĩga kũhe imwana ciakwa kabũri rĩu no ikĩrĩe kabũri rĩu na ndirĩga kuona mwarĩ wa maitũ ũkoragwo kũna exactly ũgakĩona mũndũ nĩ oha thabarĩ so rĩu ũgakora mbeca iria no wacihũthĩra na maũndũ marĩa tũkũregaga harĩa namba ĩmwe ma consumption na tondũ no wacihũthĩra na maũndũ mau rĩ maũndũ marĩa tungire matigeka atĩa matikacokia rĩu wĩna rũni rwa 150 mũgũnda ũyũ ũraũheire 100,000 nĩ ũgacoka ũrĩhe tondũ rũni rũrĩa no rwagĩciara rĩngĩ rũkorwo rwĩ 160 kana 170 rĩu ũgathiĩ gwĩtia mũgũnda ũrĩa 170 nawe waũheire 100,000 kana nĩ ng'ombe ũkũrĩithagia ũramĩra ĩrĩhe rũni rwa 170 nayo mĩikĩirie 100 kĩrĩa gĩkaga rĩ yes no ĩhote kũrĩha no no wahũmithia wĩra ũcio waku rĩu nĩho mũndũ ugaga nĩ ndĩraruta wĩra no ndirona umithio tondũ umithio waku wothe rĩ kĩrĩa gĩothe kĩroneka gĩthire kũrĩha ngombo ĩrĩa na nĩ maũndũ wĩra ũcio ũtekire atĩa ũtabangĩire tondũ okorwo wĩra ũcio uma ũkũhe 50,000 cia igũrũ 50,000 already nĩ warĩire mbere koguo rĩona wĩra ũrĩa ndũrĩ na baida tondũ wothe wathiĩ thĩinĩ wa kũrĩha ngombo koguo over borrowing kana gũkomba makĩria nĩ gũgũthũkĩria na gũgũtũma wone ndũrĩ wĩra ũreka ũraruta number 2 and the most dangerous one nĩ under borrowing rĩu no wakomba nini gũkĩra ibata so mũgũnda ũrĩa ĩkĩcokio harĩa rĩu tuge no mũgũnda ũgũbataraga 150 no ndathi ndakomba igana ndoka ndagũra bataraitha ndagũra ndawa ndagũra mbeũ igana rĩathira ndatigwo na deficit ya 50,000 maũndũ marĩa ũngĩka nĩ merĩ rĩrĩa twathomaga computer he kĩndũ gĩetagwo gigo ĩmaanishaga garbage in garbage out ũkambia kuga mũgũnda ũyũ angĩkorwo rĩngĩ ũbatiĩ gũkĩhũrwo ndawa maita merĩ rĩ ona rita rĩmwe no rĩigane okorwo rĩngĩ ũbatiĩ kũrĩmĩra maita merĩ ũgakĩrĩmithĩria rita rĩmwe ũgakora mũgũnda ũrĩa naguo baida ũrĩa ũrarĩ ũkũhe tondũ na ũtungata ũrĩa ũbatiĩ ndũkuona ndũkuona baida ũyũ na ũndũ ũcio ti andũ aingĩ mekaga tondũ mũndũ ũcio ararĩ na kĩoneki kĩa ũndũ ũrĩa arendaga gwĩka ũndũ ũrĩa kaingĩ mũndũ ekaga rĩ rĩu nĩ gwetherera 50,000 rĩ ĩkuma nĩgetha njihũrĩrĩrie harĩa na tondũ harĩa ũrathiĩte number 1 harĩa marakuoneire 100,000 ũmenya nĩ harĩa ũtambũrĩkanĩte tondũ ũkĩenda gũkomba gũthiĩ harĩa ũtambũrĩkanĩte harĩa wĩna karekondi kega na ũndũ ũrĩa wakũmakania nĩ atĩ ndũngĩhota gũcoka ho kũmera handũ ndĩrahĩtanĩtie ithabu tũmathabu twakwa tũtinakinyanĩra biũ kana no mũnyongerere rĩu ambagia gwĩciria alternative ũkambĩrĩria rĩu kuga ndĩrakombete bengi 100,000 ndĩrenda rĩu 50,000 ũkambĩrĩria rĩu kuga he handũ ngoragwo thĩinĩ wa sako ĩyo mũtingĩnjagĩra kĩbaũ na wagĩthiĩ sako magũkuĩra kĩbaũ rĩu thĩna waku no ũrathira watigia thĩna wa ndigĩtie 30 ũkaririkana he kĩama mũtũnganaga kĩama kĩu wathiĩ rĩ sande rĩ no magũkumbatĩre 10 thĩna ithe to ũragĩthira watigia 20 rĩ na tondũ nĩ ngĩiga mbeca mũno na thimũ rĩ mshwari ndĩngĩnjagĩra 10 nĩguo thĩna ithe to ũrathira rĩu atigia 10 rĩngĩ rĩmwe 10 rĩrĩ ngona tondũ ndirĩ na alternative rĩ mũrata wakwa gwĩtwo gathaia rĩ nake ndangĩnjagĩra 10 koguo by the end of the day nĩ ndetha ngiri ciakwa ciothe 150 no hau wona thĩna waku ta wathira nĩho thĩna waku wambagia na nĩho kaingĩ andũ mekoraga thĩinĩ wa kanyamũ getagwo debt web thĩinĩ wa rũrenda rwa marũni rwa ngombo ũgekora ta mbũmbũ ũyũ ũrĩa ĩkoragwo harĩa gatagatĩ thiũrũrũkĩirio nĩ rũrenda na ũgekora handũ ta hau tondũ
kundu guku akua tuge ringi haria ha mbere ni urathiĩ teri rũni rũrĩa tuge ũrahetwo na percentage ya kĩndũ ta bengi nĩ maragũithirie tuge it's around 15% wathiĩ wakomberwo hau kumania na hau harĩa hangĩ ũrĩthiaga ũrĩkoraga ka interest karĩ igũrũ tondũ nakuo wathiĩ tũ quick fix wathiĩ tũ quick fix koguo rĩrĩ tuge rĩngĩ sacco 17 wathiĩ mshwari ndikwenda gũtarĩra haha but you can check wacoka wathiĩ thĩinĩ wa gathaia tuge gathaia akũhe na 0% wathiĩ andũ acio nĩ makũhe rĩrĩa ũgakinyia gũcokia rĩ mbeca rĩa korwo ũthirwo woya harĩa ha mbere rĩ ũngĩcokirie na rĩti ĩmwe ya 15% no rĩu mbeca ĩno rĩngĩ ũracikuithia twĩka mathabu rĩu ũkombeirwo nĩ sources ta 4 kana 5 sources ta 4 interest yũkaga around 1 something percent na haha ona no nyende kwaria tondu ngĩithagia na kĩarata akwa anduthi makuagĩra harĩa Kĩmende Jambo Shopping Center hĩndĩ twarĩ na gĩthomo nĩ ndamĩraga ona mwanake arathiĩ akaneo nduthi ya rũni nduthi ĩno rĩ ũkerwo rĩu rĩ ũgũtũnengera 15,000 watũnengera 15,000 rĩ o mũthenya rĩ ũgatũrehagĩra 500 hwaĩ-inĩ nginya mĩeri 18 you see when we did tweka mathabu mau rĩ andũ acio marĩhaga 280 something 280 something thousand harĩ nduthi that was around 230%. No tondũ tũbeca tũtũ ũretio twĩ tũnini rĩ nduonaga tarĩ kĩĩ nduonaga tarĩ ũndũ mũnene the same case na mũndũ ũyũ tũrauga nĩ athire akumbata harĩ mbeca ici tondũ nĩ agire gwĩka mathabu rĩ athiĩ akumbata 10,000 he kĩama you see ciama nyingĩ rĩ ũngĩkomba 1,000 rĩ ũmĩcokagia na 100 igũrũ that is about 10%. No umenye ni per month. Koguo ngika interest yona na mwaka it's 120%. No tutionaga tondu tubesa tu uroya twi tunini. Urona twi tunini. Ukona faida yo itari nene. Na hari ungikombithirio na 15%. No ya na 120%. Wathie mahia ma 105% ni gukorwo nduraikarite thi. Ugeka ki? Ugeka ithabu riu. Ugeka ithabu riaku. So deje mweri my interest ni makuria wira uria waku. Muno na mari ya wira wikoraga atiri nituge ndirambite guthie thiini wa bengi tumite bengi mweri 15 niguo ndathire ngioya rũni rwa mbere gwikinya 15 tondu njigua bengi ni itahanaga na ndingĩenda kũhĩtĩria bengi nga make sure wĩra ũyũ no waruta faida no waruta mbeca icio twaiguithanĩirie cia rũni rũu nyambe ndĩhe bengi ngathiĩ ngarĩkania na bengi haya ndauma hau ndathire sacco nacio nĩ itahaga andũ koguo rĩ gũkinya mweri 20 rĩngĩ nĩguo ndathire gwĩ sacco rĩ nga make sure kiria tumitaga installment mbeca iria ũgĩtĩtio mweri cia sacco rĩ nĩ cionekana haya ngathiĩ mweri 25 noko nĩguo ndagĩthire kĩama ngĩkua mbeca cia kĩama rĩu ngakora wĩra rĩ kuringana na ũrĩa ndĩũkuithĩtie mathirĩ ndũrahota kuona installment ĩrĩa yake rĩngĩ okorwo ũbatiĩ ũcokia 10,000 rĩ ndĩna 5 waikara thĩ ũgeka ithabu ũkauga ndĩna 5 ndathiĩ kĩama no ndĩhe na nguĩrwo nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩguo makoragwo magĩka no nyambe ndware na ngombe koguo akora rĩu rĩ rĩu ngwetha mũndũ ũngĩ mũrata tũmwĩte Wairimũ ngathiĩ he Wairimũ ngamwĩra ta njethera 5,000 rĩ nĩ ikuoneka hwaĩ-inĩ tondũ ndĩna confidence ndarĩha kĩama no nginya nguĩrwo no gũkua ingĩ rĩu akĩonganĩrĩria 5 cia Wairimũ na ciaku 5 ũgatwara kĩama ũkarĩha warĩha rĩ rĩu ũkamoria no mũngumbatĩre kĩbaũ tondũ rĩu rĩ ũmenye hena tũrũni tũngĩ tũgwetereire na no ũrakĩenda gũtigia kĩndũ ũrore kana nĩ ũkũhota gũkĩria wĩra ũgakuĩrwo kĩbaũ kĩrĩa ũgĩthiĩ ũgacokeria Wairimũ ciake 5 haya ũgacoka ũgathiĩ harĩa ukamenya ndarĩ na rũni rwa gathaia na niĩ njetereire 10 ngarĩha gathaia ciake 10 ũgatigwo na 5 rĩ ũgathiĩ rĩu harĩa kũgeria kũhuhĩrĩria wĩra rĩ mũthenya wa mshwari ũkinyire ũgũcitwara wĩra kana ũgũcitwara mshwari-inĩ na ririkana harĩa ha mshwari wakuĩte 10 koguo rĩ ũrĩ na deficit yake ya 5 ukambĩrĩria rĩu kũingĩra gwa Shylock tondũ maũndũ nĩ mekire atĩa nĩ maritũhire rĩu ũgakora weingĩrie thĩinĩ wa gathima ũkombaga haha
ucokie haria muthenya wa haria wakinya ugakomba haria hangi wambe urihe haria ugathiururukanwo na maruni atia uguo ugoka ugatuika ngombo ya runi kwiruta irima iriu hako hari uritu muno tondu hari urathie gukomba ri wa mbere urathie ugakomba handu hena interest ya iguru makiria na mbeca iria urakomba ri ti ati irathie wira-ini cirathie kuriha maruni maruni mangi riu ukinyaga handu oko ni gathaia ngabanga muhoreria thimu ukamunyua buroko riu ndiraga na andu fast people fast ukaba kwa mejari who is more dangerous ucio kamboka muria buroko no gacenjia ruti wagikinya ni thiini wa okorwo ni ici SACCOs and banks ma uikia thiini wa kindu gitagwo CRB ma uikia thiini wa CRB riu ugakorwo nduri financially credit wise nduri viable tondu ndungikomberwo ni a very credible institution utari uri thiini wa CRB koguo ugakorwo we ndugakuwa runi thiini wa bengi kana thiini wa SACCO koguo riu uri kuwa kuu kwa ma interest me very high na andu aingi haha ni andu marakinya ukaigua mundu ni areitire thiini ni undu wa runi hindi ndathomithagia na guko makueni ukaigua family nyingi wathie kumacerera especially uthiete kuu wi mundu ta wa bengi matirenda gukuigua tondu urakora family mutumia orire andu akumbatire indo cia nyumba igioka igikuo na ndangestandire muthuri nake agika atia akiura na maundu ta mau no ni kwaga guikara thi mundu ageka budget yake ukamenya ndirabatara kigina fulani koguo ndathie thiini wa bengi kana ndathie thiini wa SACCO kana hari hangi ndirathie gukua nguthie gukua cia muiganira tiga kuhenererio seithani karia gakwiraga ongerera 10 ongerera 20 muthuri no nginya atigwo na kindu no nginya atigwo na kindu mondo ici 10 nicio igakuria na iguikiri maini riu riuru ria kanyamu kau twitaga death web na ungiaria na andu ingi hau niho turi agukorwo ati ni kuhiuranio na hiurania ke mathire na ambiria kuhiurania uguo riu ria mwico riria wonaga nduri na possibility ya kuriha ukora riu wathie wagira njaũ irari mucie kana nguku kana mburi wendia o ukigeria kurikava mathire mariku maria no ngikoya ikowo ire runi ni undu wa wira ito tugire purpose ni ukuothete purpose njega na no ambiriria kunyita kindu wendia ukigeria kuri hatuira wariha ni kindu wathie ndirowete runi thie nime no ndagira ngombe na tio ndiroire runi ndendia no ambiriria kuingira thiini wa irima riuru ria ngombo koguo amount is very very important gukorwo ina budget abunyitirira hau nyomo tugicokereria riu twakinya riu ha riu no watindekwo ni ngombo no wajia riu nginya gwetherera kirio kunyita nigetha wambe uhuthahuthie murigo ucio ni tugucokereria thutha wa ndeka stari kunene na John Nyomo guku ni gwa kameme kayo ka muingi tukigangara njetagwo board chair Gathaia Dennis njetagwo Jen Goni wa Thoita no turakuririkania guku wina mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 300 ndagika ici 10 itigarite 300,000 haria wahinya star 420 hash oh yes ugacagura box imwe hari box icio ithathatu haria na like ata 10 cia kugicagurira haria amount yakira kwa jia 50 nginya 1,000 coke wikira pin ya M-Pesa Kuringana na gatiba, thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia muingi ati ni rahaririria the County Financial Strategy Paper 2025 na the Medium Term Estimate cia 2025 na 2026 oginya 2027 na 2028. Thirikari ya Kiambu ni reta muingi karehe mawoni mao. Mawoni maku no tume kuri budgetkiambu@gmail.com kana marehere Nova Office Kiambu makinye mbere ya tariki 20 mweri uyu. Mumeshemani wa kuheana mawoni ni wakana tariki 20 rari ni ACK Kimende Church, Githunguri ni County Pride Hotel, Kafetane ACK Wagige Hall, Kikuyu ni ACK Kikuyu Hall, Limuru ni Kirarimo Hall na Kiaba ni ACK Emmanuel Hall. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Kameme kayukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega kiama kimameru 106.7 FM mutambo kimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 riu ni marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa Vipingo
wona wahingũra akaunti ya KCB Gold Savings ũdeposit 5,000 ũcoke ũsavage 2,500 o mweri nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw harĩ ũgĩkorwo ũrĩ ũmwe wa hotani 50 arĩa mekũheo o mũndũ 50,000 kana mbũri ya Easter kana wĩihũrĩrio ngari maguta ũthiĩ wĩyonere WRC Rally 2025. Hingũra Gold Savings account na KCB ũmũthĩ wĩhotanĩre. KCB Bank, for people, for better. Nituoranwo muno tamakagwĩrĩga mwaka mũthiru. Nĩ tuoranwo muno no ndio haha rũgongo thoko. Na kaĩ watigire kũgĩra stock mwena tondũ ngeraga haha thikũ ici. Ndĩragarũrĩire wĩra rĩu ngĩraga indo kwa dealer ngendia na wholesale. Haya rĩu wewe wholesaler. Ni kaĩ taramenyire kũrĩa andũ mararuta tu indo wĩna thimũ kaĩ ũtakĩrĩ na mbeca. Ta njanũro icio ũgũbatara kũhihinya *420# ũgacoka ũgekĩra 50 bob gũthiĩ ciringi 1,000 ũkehotanĩra papo hapo. Na nĩkĩ ũtakĩrĩ wa njanũro ici wa ngũi? Ti ndo hau we na andũ no kumĩra maraumĩra. Hihinya *420# wikire 50 bob nginya 1,000 wihotanire nginya 300 pap. Reka ici cia kurikiriria ithathatũ bwana Nyumu. Yes. Tuma haha mũndũ rĩu no atengerio nĩ ngombo. Rĩu nĩ cianjia gũkũhũmithia no aigua rĩu cikũnyiteire karakara. No wanjĩrĩria gwetherera rĩu nĩkĩ ũngĩnyita. Wendie na arĩ ũkĩgerie gũcinyihanyihia na arĩ ũkĩhũmũke. Yes. Na ndĩreciria ona mĩciĩ-inĩ nĩ ũrakora rĩu cianjia rĩu nginya kũrehe ngũrũtano ya mũthuri na mũtumia ũgakora mũndũ ũrarĩ sawa rĩu ningĩ nĩ anjĩrĩria kũhangaika kwĩhitha. Yes, rĩu ngwĩciria hau nĩho ingĩ marĩ no tũtanathiĩ atĩ wagĩkinya hau ũrĩa ũriuma thambe tũrore the other reason or the other thing ũngĩrora warĩkia gũ set up budget yaku na he andũ tũradiscussaga nao kaũndũ gaka no ũthiĩ thĩinĩ wa financial institution mũndũ akwĩre tũtigũkuonera ici tũgũkuonera nina nini tũraragia tũkauga it's better for that time wambe uge mbeca icio rĩ eke ciambe cikare eke nyambe ndigane nacio angĩkorwo ndũkũhota kũria raini budget yaku ũkĩra rĩu woe ũthiĩ wĩkore thĩinĩ wa kĩũndũ ta kĩrĩkũ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio kaũndũ kau kangĩ rĩ tugire nĩ maũndũ mana ũbatiĩ kũrora kaũndũ kau kangĩ nĩ repayment interest rĩ nĩ kaũndũ kahĩngĩcaga andũ mũno mbeca ici rĩ ti kũheo waheo no ũgacokia. Yes, mũrata wakwa nyendete mũno ũngĩthiĩ kũmwĩra ngwendaga ũhe mbeca kwĩraga ti gũkũhe nĩ gũkũ nĩ gũkombithia tũkombithagia tondũ kĩndũ gĩothe gĩa kũheo rĩ gĩticokagio na gĩtirĩ maciaro. No ngombo nĩ ĩcokagia na nĩ ĩrĩ kĩ maciaro na nĩ ĩrĩ maciaro. Koguo ngombo ĩrĩa thogora wa ngombo ĩrĩa nĩ maciaro na no nginya ũmenye atĩrĩrĩ kĩrĩa wathiĩ gwĩka na ngombo ĩrĩa gĩbatiĩ gũgakũhe baida nene gũkĩra maciaro ma ngombo. Nona nĩguo tuge atĩrĩrĩ tuga rũni rũrĩa rũgũteithia nĩ rũni rũrĩa woya wathiĩ waruta wĩra rwa gũtiga na kĩndũ na wahota gwĩcokia. Koguo rĩ thĩinĩ wa interest rĩ andũ mahĩngĩcĩkaga mũno nĩ ũndũ wa maũndũ merĩa ũnderire andũ nĩ ũgũthiĩ handũ ũgĩkomba mbeca ũkoria atĩrĩrĩ interest yanyu rĩ tondũ ũguo nĩguo andũ makĩmenyerete kũria nĩ cigana ũkerwo gũkũ rĩ interest rĩ nĩ 10%. Ũgathiĩ hau hangĩ ũkaorio interest yanyu rĩ nĩ cigana makwĩra interest itũ rĩ nĩ 13%. Ũkarora kũrĩa nĩ 10 gũkũ nĩ 13 ona ũtagũtinda ũkĩũria mathabu maingĩ rĩ gũkomba kũrĩa gwa 10 no tondũ twagĩkorwo nakuo thĩinĩ wa marketing tugaga marketing is a miniskirt exposaga kĩrĩa kĩngĩkũ attract. So marketing ĩkoragwo ĩhana ũguo 10% ino ndũnenda kũmenya kana nĩ mweri kana nĩ kiumia kana nĩ mwaka. Ũndũ wa kerĩ rĩ thĩinĩ wa ngombo rĩ ĩkoragwo na interest maita merĩ he nyamũ twĩtaga reducing balance na he ĩngĩ twĩtaga flat rate. Reducing balance rĩ ĩrĩa iguaga atĩrĩrĩ rũni rwaku rĩ yani interest kana kĩrĩa maciaro rĩ maranyiha o ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhaga rũni rwaku. Nayo flat rate rĩ ikaraga ũrĩa kĩ ũrĩa yambĩrĩria gũtarĩria kaũndũ kau rĩ tũheana example ya ngiri iria citũ igana ũngĩheo ngiri igana na 10% flat nĩ kũmaanisha
ũgũstora ũcokagia o mweri rĩ ũrĩrĩhaga 10% ya 100,000 nona ucio nĩ 10,000 o mweri ũcokagia yani rĩ tukiuge area tondũ nĩ annual rĩ rĩngĩ yoka mweri ĩgũka around 1%, koguo ũtũra ũrĩhaga 1% ya 100,000 every month. Na rũciũ ũngĩthiĩ ũnyite mbeca icio ciothe ũrĩa mũndũ ugaga nĩ ndĩracionire rekei ndĩmũrĩhe, ũkũrĩha interest ĩrĩa wabatiĩ kũrĩha mwaka mũgima, ĩyo nĩyo ĩtagwo flat. Haya ũngĩthiĩ thĩinĩ wa reducing rĩ ũngĩnyita 100,000 rĩ mweri wa mbere rĩ ngũrĩha rĩngĩ nĩ 1% ya 100,000 tondũ cikĩrĩ ciothe igana, na ndĩhe rĩngĩ okorwo nĩ ĩrĩa twĩtaga principal amount rĩ nyihie rũni rwakwa na 10,000 citigare 90,000. Ndathiĩ mweri wa kerĩ rĩ ngarĩha 1% ya 90,000. Koguo nĩwona ũrathiĩ rũgĩkaga atĩa ũkĩhũthaga interest irathiĩ igĩcokaga thĩ, na ingĩthiĩ mweri wa gatatũ kana mweri wa kana rĩ nyamũkĩre mbeca ici ciothe hamwe rĩ ngũthiĩ ndĩhe mbeca icio ciothe na ndĩhe 1% ya kĩrĩa ndigĩtie, koguo ndikũrĩha interest ya mĩeri ĩyo ĩngĩ yothe ĩratigarĩte. Koguo ũyũ thire rĩngĩ akua na 13% handle reducing, na ũngĩathiĩ akua na 10% flat ũkoraga ũrĩa wakuire na 10% no arĩhe mbeca nyingĩ gũkĩra ũyũ wakuire na kĩu na 13%. nĩ kwaga kwamba kũmenya ũhoro wĩgiĩ interest rate. Koguo rĩngĩ advice-aga mũndũ ngamwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ rĩ andũ ha kũmoria mũraheana na kĩrĩ morie ndarĩha 100,000 rĩ ndoya 100,000 rĩ ndĩrĩha mbeca cigana o mweri, haikwĩra ĩhĩ mweri tũrĩkũrengaga mbeca ici ndũrĩ na calculator thĩinĩ wa calculator yaku times 12 ũkona gũkũ ngĩrĩkia rũni rũrũ rĩ ngakorwo ndĩhĩte mbeca ici, kũrĩa kũngĩ rĩ morie o mweri rĩ ndĩrĩhaga cigana oya calculator. Kaũndũ kau nĩ gegũteithia gũkũmenyithia korwo ni rwĩna raithi na nĩ korwo ni rwĩna goro. Kau nĩ kaũndũ kegiĩ interest, nĩ kaũndũ ũtabatiĩ kũovaruku kĩrĩa ũrona faida yaku gĩkĩre faida ĩrĩa ũrarĩha kũrĩa ũroya mbeca. So ngwĩciria rĩu kau no kaũndũ kangĩ wĩta mũndũ ũbatiĩ gũgekĩrĩra mũno, tondũ woya ningĩ ona ũkorwo wĩna gĩtũmi kĩega woe mbeca cia mũiganĩra no ũkore mbeca iria ũrarĩhia o mweri nĩ irakĩra faida ĩrĩa ũrona thĩinĩ wa wĩra waku, no mũgathumburana na mbeca icio. Sawa. Haya ũndũ wa mũico ũrĩa ningĩ ũbatiĩ kũrora rĩ nĩ the repayment period. Payment period nĩ rĩrĩ rũni rũrũ rĩ rĩarũrĩha na ihinda rĩigana atĩa, na nĩ tũkoragwo na a lot of conflict tondũ ta rĩu rĩ ũngĩthiĩ woe rũni for example ũrĩmi tuge sana mwaka ũkoragwo na kĩmera kĩmwe kana kĩmera igĩrĩ tiga kwenda gũthiĩ kuoya rũni rũu na mĩaka ĩrĩ, tondũ waruoya na mĩaka ĩrĩ rĩ nĩ kũhũmithia ũrahũmithia mũgũnda, tondũ mũgũnda ũyũ mbeca iria waũikĩirie rĩ already nĩ wacokirie mwaka wa mbere nona na tondũ nĩ wacokirie rĩ ũkĩrĩha rũni na ici ingĩ tondũ nĩ ciatigara ũkĩrĩa tondũ rũni rwaku ihinda nĩ iraihu rĩa kũrĩha. Koguo rũni rũrũ ũgĩthiĩ mwaka wa kerĩ kũrĩha mbeca icio rĩ ũkaiguaga rũgĩkũnyita tondũ ũrĩonaga no bengi ũrathũkũmĩra, na tũririkane o ihinda rĩinene noguo ũrarĩha mbeca nyingĩ makĩria. Koguo period is very important, kũrora ndĩrarĩha na kahinda kaigana atĩa. Rũni rwa biacara tiga gũthiĩ gwetha rũni rwa mĩaka ĩrĩ anga mwaka na nuthu, tondũ biacara ĩno okorwo nĩ stock ndĩragũra stock ũmũthĩ na ĩkĩ atĩa na njoke nyendie na biacara ĩthiĩ na mbere, rĩha na kahinda karĩa stock ĩgũthira nayo. Naguo rũni rwakinya okorwo nĩ rwa asset ndĩrathiĩ kuoya rũni na ndĩna hardware ndĩrenda kũgũra hardware ĩno rori, menya rori ĩyo ndĩgũcokia mbeca icio direct. Koguo oya na kahinda karaiharaihu ka mĩaka 3 mĩaka 4 ndathiĩ kũgũra mũgũnda nĩ ũkũrehe mbeca no ndũngĩcicokia na ihenya. Rĩu nĩ ũkoraga rũni rũu ũgũthiĩ woe na mĩaka 5 mĩaka 3, koguo the period is very important. Koguo maũndũ mau mana nĩ marĩtũma rũni rũkwagĩrĩre kana rũgũthũkĩre wĩ mũhũri wa biacara kana wĩ mũrĩmi. Reke twĩkĩrĩre gaturumo hau mũthenya wa ũmũthĩ, mathaa nĩmo matwenyeria no gĩthomo gĩtirĩ kĩrathira no tũgũthiĩ na mbere nginya tũtigĩrĩre mũndũ nĩahota kũhũthĩra ciringi ĩyo yake wega, ona akorwo nĩ gũkomba ũgatigĩrĩra no wagĩkomba na mbeca nĩ ciagĩgũteithia na itinagĩgũikia irima rĩrĩ ũratwĩra rĩa gũtũra ũthiũrũrũkaga. Ngwĩciria no ũgwete kĩa mũico tũkiumĩra. Ngwĩciria ũndũ karĩa ingiuga rĩa mũico no gũsisitiza atĩ gĩthomo gĩkĩ is on an individual basis. Nĩ ũcokaga na thutha ũkerora no kona harĩa ũrĩ no kambĩrĩria work from there. Tikia ndũkarore mũndũ ũngĩ, kau nĩ kaũndũ ndũranjokagia, tiga kũrora mũndũ wĩrore we
wirore we mwenyewe na withuthurie we mwenyewe na kengeithie waziri wetagwo Manoa ekondumite ngeithi muno wageithika jesi yothe ya kuria Equity Kimendera njira nithikiriirie asante sana thengio muno asante sana nitwakena tuko pamoja na githomo no tugwetha ihinda tuthie na mbere nakio githomo ni kinene wega tondu mahinda na mathigwo makarata maku ndera but again every day is a learning opportunity. Mathaa maitå nä mathirire ona tå tambä rä irie mathaa mahå må ka rä u nä